Tariki 8 mweri uyu itu riake harĩombire mwena wa Mambo Leo muthiũrũrũko-inĩ wa Coptic kaunti-inĩ ya Kisumu rĩrĩa andũ 26 matire mĩoyo yao mutino-inĩ wa mbathi ĩrĩa yerekeire Nyakachi yateire mwerekera. Mathaa manini thutha wa mutino ũyũ kũhanĩka, andũ angĩ 7 magĩkua mutino-inĩ wa ngari ya mũndũ kĩũmbe na rori kũgũthana mwena wa Korompoi barabara-inĩ nene ya Kajiado gũthiĩ Namanga. Tariki 7 o mweri uyu andũ angĩ 9 nĩ makwĩrĩre mutino-inĩ ũrĩa wakuruhanirie mũgithi na mbathi mwena wa Naivasha ĩrĩa ĩrakuĩte aruti a wĩra a kambuni ya Kenya Pipeline. Namba ici ciongererekete nginya andũ makĩria ma 130 thĩinĩ wa mĩtino 103 kuma tariki 1 mweri uyu nginyagia rĩu. Mũgarũ na ũguo, arĩa marahonoka mĩtino ĩno to kũhonoka marahonoka, maratigwo na nguraro, ironda na irema cia gũtũra oro hamwe na wagagu wa ngoro na meciria. Kũringana na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma barabara, twaranĩire na mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya David Kiarie, ũrĩa worotete honge cia thirikari nĩ kũhingĩra ritho maũndũ matiganĩte ta gũthũrimwo kwa ngari na marũa ma ũtwarithia wa ngari. Tondũ andũ nĩ megũthiĩ na mbere gũkua na matikwaga gũkua na mĩtino no ĩkuonekana tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathondekwo na thirikari ndĩrĩ na bata. Thaa ici CS araria ũhoro wa toll uria marĩrĩhagia toll barabara tondu ni business kiria mararora ni mbeca cigana marionaga ngari yahituka barabara no ti uhoro wa guteithia andu matige gukua barabara. Oho ni orotete thirikari ni gwitikira ati ni makwina miena ikikaga mitino kaingi hatari kwerwo makinya maria magirire undu uria ucungagiriria mitino o hindi na gutiga makumi ma andu matete mioyo yao. Ngwire twina black spot 296 thiini wa bururi wa Kenya nyamu mat nginya thirikari igetikira ino ni black spot. I always ask, uguo ni kuuga atia thirikari ndiagirwo gwitikira tondu thirikari niyo yetikira andu no makwire handu hariku tondu nigetha ngari igwe hau ri thirikari ina ma engineers thirikari ina andu othe ni magirwo kumenya mitino ino yonekagira haha niki haretwo black spot niki tweherie black spot aikoni barabara na gucenjia ndicenjio hanini. Na rĩrĩ thirikari yetereirwo yarĩrĩrie ndeto ĩno, Akenya marathiĩ na mbere na kuorota maũndũ matiganĩte marĩa marecirĩria nĩmo maracũngĩrĩria mĩtino ĩno ta wongerereku wa ungumania barabara-inĩ, kwaga ũgĩ wa gũtwarithia ngari kana nduthi, mĩcoro ĩtagĩrĩire ya barabara, wagi wa marũri, gũtwarithia ngari na thibindi itagĩrĩire gatagatĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.